Andũ mambe moe, tũmoe, ndagĩtarĩ oke haha. Thank you. Mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie socket, mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie socket ici cia gũkũ nĩ ahonie. Na baba wa Ngaruiya oke haha mbere. Ũka. Reke maina njũke hau. Niĩ ndirĩ na gathũka baba. Thank you. Reke maina njarũgame hau. Kamera ciĩna gũkũ. Edi, Edi o harĩa ũrĩ nĩtũhonerio. Nĩtũhonerio tawa. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mami. Nĩgetha makĩmara Janet ambe atũtongorerie rwĩmbo rũrũ. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mami. O kĩbungo kĩmwe tu, o kĩbungo kĩmwe kiugaga gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ We wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia, ndũgatangĩke rĩngĩ. Nĩ tũrakwenderia ngoroba ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngoroba ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30. Na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩingagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria, tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigiti nĩ tene mboga itanahoha. Nĩ gũka. Thank you. Thank you mũno kaka. Nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mami, nĩ ngũria cimarani hau thutha. Kidogo tu. Nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa mami, mũtumia akĩhurũka, kiugo gĩake kĩa mũico aretire ndagĩtarĩ rũcinĩ, amũta rũcinĩ aramwĩra, wona mũriũ wakwa oka, wona Ngaruiya Junior kinya, ũmwĩre ũũ, ndĩ mũkenu na gũciara ti kũmenya, nĩ njiarĩte njamba na mwanake ũcio nĩ njamba. Mami na tondũ nĩciarĩte njamba na ndĩ njamba yaku, na wahurũka ngũteithĩtie, wahurũka ũkĩmenya ndĩ njamba. Niĩ na ũcamba ũcio wĩkĩrie thĩinĩ wakwa, ndigagũconora, ndigatũma ũconoke, kũrũgama bũrũri ũyũ ta njamba. Baba witũ hamwe na arata yakwa meha ũguo manyitĩte kando ũcio, niĩ ndĩ nawe na nĩ ũĩ ngũrũgama nawe, gũtirĩ hĩndĩ ithenya rĩu rĩa mami ũkarĩigua. Ta mwana waku na tũmũguĩ rĩa Bishop JB yuga, arata yakwa moete kandi igũrũ na gĩtĩo kĩa mami, gĩtĩo kĩa mami. Mami witũ ndĩrendete mũno, ũrohurũka. Andũ na gĩtĩo kĩnene tũwete kando citũ na igũrũ ũguo, nĩngwenda kũnengera our bishop nĩgetha ahoere family. Ithe witũ ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, we hinya ũrĩa ũtwaragwo nĩ hinya, twanyiha mbere yaku ithuothe athuri na atumia na kĩna airĩtu na ciana, andũ a wendi mwega, atongoria a bũrũri ona atongoria a kanitha, nĩ ũndũ nĩ wonete arĩ wega woe ndũgũ ĩno itũ rĩkĩte gũtũtiga maitũ witũ, mwarĩ witũ, mwana witũ Salome wa Ngaruiya, nĩgetha atigane na mathĩna ma thĩ ĩno marĩa matathiraga akahurũke. Rĩu na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ ngoro-inĩ citũ nĩ amũkĩrĩtwo nĩ araika na atheru othe, nĩgetha ahurũke ũkeni-inĩ waku na ciĩrĩgĩrĩro-inĩ iria tũhunjagia atĩ twarĩkia kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tũgatũũra nawe. Ũndũ ũcio aratũrĩte atungatĩte e nyina wa kanitha hamwe na Archbishop Ngaruiya, makarera ciana nyingĩ iria maciarĩte na mwĩrĩ na iria maciarĩte na roho. Ona ningĩ mũthuri wake akaumagaria ndeto ĩno ona mũriũ oro nake kwĩra andũ atĩ nĩ kũrĩ gĩkuũ na thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ kũriũka na nĩ kũrĩ gũtũũra muoyo hamwe na Kristo ona kũgaya ũthamaki ũrĩa ũtũũragia ũhoro waguo. Nĩ tũgũkũhoya we mũtheru mũno we ũtũũraga igũrũ, wĩtĩkĩre kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga na atũũre hamwe nawe matukũ make mothe, nacio ciana ciake ici atiga ona mũthuri wake ona kanitha, wĩtĩkĩre kũmahe thayũ ona kũhorera kũrĩa gũtangĩmenyeka nĩ mũndũ, na thayũ ũrĩa ũtangiuma nduka-inĩ na thayũ ũrĩa ũtangĩgaywo nĩ mbia. Ũtũme ngoro ya mũthuri wake yũmĩrĩrie nĩgetha athiĩ na mbere gũtungata ciana ciake cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ona makanitha mothe marĩa atungataga, ningĩ ona ũthamaki waku wa Kristo, ona ningĩ andũ arĩa othe maiguaga ũhoro ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa arũgamagĩrĩra gũkũ thĩ, ũthamaki wa igũrũ. Wĩtĩkĩre kũhe mũthuri ũyũ hinya wake waku, na wĩtĩkĩre maũndũ marĩa marũmagĩrĩra mũndũ arĩkia gũkuithia matikarũmĩrĩre mũthuri ũyũ, na nĩgetha ndwari iria ikoraga mũndũ agĩkũra, ndwari cia pressure, diabetes na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe, ona ũru ũrĩa warĩtio nĩ mũthũngũ akaugĩte kana mĩtĩ njũkaga ĩika, maũndũ mau nĩ twamarega ithuĩ na twagĩa na wĩtĩkio hamwe twĩ ngwatanĩro atĩ gũtirĩ ũru ũngĩ ũgũka mũciĩ ũyũ. Maguta marĩa arega gũitĩrĩrio nĩ mekũruta wĩra na nĩkumagara kahunjia na thayũ, ona ningĩ ciana ciake no nĩmũroragĩra. Nĩ ũgũtũma Ngai atĩĩke nĩgetha ahote gũtĩithia ithe, ona ningĩ gĩtĩo kĩu aheo ũmũthĩ na ngerenwa aheo nĩ thirikari itũ nĩ ũgũtũma ahote kũrerithia ithe ciana iria ci thutha wao, ona ningĩ nĩ ũgũtũma tuĩke gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio o ta ũguo aratũire. Nĩ ndakũhoya ngwatanĩro yake na baba wao ĩgĩe ho na hatikagĩe ũndũ ũngĩmamũrania ũrĩa wamũranagia arĩa marĩ amwe, ona ningĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ona ningĩ ndũkanareke thĩinĩ wake gũkũre mbegũ o yothe ĩgatũma ehũre gĩthũri kana ningĩ eyamũranie na andũ ao. Ĩtĩkĩra kũmũnyitithania hamwe na wega waku, Ngai witũ, ũkorwo hamwe nao. Mũthuri ũyũ agĩkũra, maũndũ maku na marĩa twaragia na marĩa mario nĩ andĩki na mabuku na thomi maugaga mũndũ ũrĩa mũrume gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mũgai, no Ngaruiya Archbishop nĩ ũmũhete mũgai ona ũkamũhe mwana ũgũtĩĩka. Ti itherũ ũyũ nĩ mũguĩ waumire thiaka-inĩ wao marĩa nini mena Wangari makĩruta mũguĩ ũyũ ũtũmĩte gĩkĩro gĩkĩ kĩonekane ona mĩcumarĩ ĩno ĩkagwatio. Ngai witũ nĩ ũhete mũthuri ũyũ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ nĩ oneire mũgai mamwe maitũ ithuĩ tũtoĩ, ona tũtoĩ tũkagaywo nĩa, ona angĩ makiriĩ gũkũ na gũkũra matoĩ makagaywo nĩa ũndũ ũrĩa mũũru mũno gũkũ thĩ, Ithe witũ, kũringana na mathomo marĩa tũthomaga na ũrĩa tũrutanaga. Ndakĩhoya atumia marũgamĩte haha kuma waziri na PS na arĩa angĩ, ona machairman ma parastatal na madirector mothe, ona aini na hunjia na amemerekia na huria biacara, wĩtĩkĩre gũtũhe agai. Reke ũndũ ũyũ tu, tondũ twanakorwo kũna tũgaciara, tũtikaremera gũciara tu, no tũkorwo na kũrera gwitũ maciaro ma kũndũ gũtũrathimĩra ciana tondũ wĩkĩte Archbishop Ngaruiya. Ĩtĩkĩra kũrathimwo na andũ aitũ onera hinya na ciana ciao, arĩa matarĩ gĩa kũrĩa mahe, arĩa matarĩ gĩa gũthomithia wĩtĩkĩre kũmahe, na nĩgetha mũndũ ndakaneria aciarire nĩkĩ, akenagĩra gũciara tondũ maitũ akwa ma mũkenu, ona tondũ ithe wa ngoro gwĩtĩĩa, ona ngoro yake ĩna ruo ĩigue gũkena nĩ wendo ũrĩa onetio nĩ bũrũri nĩ ũndũ wa mũriũ. Twahoya ũguo to maguta nĩ magwatanagio, tũgwatie maguta macio, tũgwatie wega ũcio. Reke tũgae kĩũndũ gĩkĩ gĩkorwo gwitũ oro nakĩo, nĩgetha ona ithuĩ matukũ ma gũkoma rĩrĩa magoka tũgakorwo na agai, ona ũkiri-inĩ witũ tũgakorwo tũkĩmenya marĩtwa maitũ matinora tondũ tũtirĩ agahuhu na tũtirĩ ũkonde-inĩ. Ũtungata ũyũ andũ aya meka kwĩima toro na gũka haha ũrotuĩka igai rĩrĩa mekũgaya makona ciana cia ciana ciao. Ithe witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ ithuothe acakaithia arĩa marĩ haha ũmũthĩ. Ona guo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra andũ ndũkarũmĩrĩrwo na ũmwe witũ. Ũreke andũ aya mainũke na thayũ, ũreke andũ aya makinye na thayũ, ona mũthenya ũyũ ũbangĩtwo ũtũhe thayũ. Roho wa gĩkuũ ndũgatũthamakĩre oro na hanini, no wendo na gĩkeno kĩrĩa kiuma nyũmba ĩno, ona andũ matũnganĩte marĩ arĩa ũtiganĩte ya gĩsiasa magĩa na wendo mũnene mũno na mĩtheko mĩingĩ ona rwendo rũnene rwa bũrũri, ona ningĩ ũrũmwe ũkoneka. Tũkwenda ũũ, Ngai, angĩkorwo gũkua kwa maitũ kũrarĩrwo gũtũnyitithania, angĩkorwo kũhurũka kwa maitũ wa Ngai kũrarĩrwo gũtũma tuonane, kũrarĩrwo gũtũma tuone mawaziri na ma-MP na andũ othe makenanĩre rĩngĩ, ona ini na hatarĩ constitution, rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo, Ngai. Na ũtukũ ũrĩa wanyitirwo mwathi witũ Jesu Kristo nĩguo athamaki erĩ mataranagĩria maranĩirie, gĩkuũ gĩkĩ kĩrotũma atĩ nĩ unity ya Mount Kenya, ona nĩ gũcokanĩrĩria atongoria na andũ a Mount Kenya. Wendo ũcio nĩ mũnene kuma kaunti ciothe iria ciarũgamĩrĩrwo ũmũthĩ. Tũtware ũguo, mwathani, no tũgitĩre. Nĩtũgũkũhoya makĩria tũherie roho wa kĩeha, ona tũnyihanyihie mĩrimũ mĩciĩ ona ya aciari aitũ na atumia aitũ ona athuri na baba, nĩgetha tũgĩe ihinda rĩa gũkenera mwaka mwerũ. Twahoya Ithe witũ, tondũ itu rĩothe no ũrĩrũgamie na unje mbura mũthenya ũngĩ. Ihinda rĩrĩ tũrenda gũ celebrate New Year, tũhe thayũ, baba witũ, tũhe gũkena, Ithe wa igũrũ, tweherie accident, tweherie ma news moru, tweherie njukanĩro na mbara, tweherie ũũru wothe wa ruo, twehererie kĩeha kĩa mũhĩrĩga wothe, na nĩgetha tũ celebrate mwaka mwerũ naguo wendo waku no wĩkĩke hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe wĩ ũngĩenda. No na ningĩ rĩ, nĩ ugaga nĩ ũgatũria ngoro citũ nginya gĩtina, ũtũhe will of our hearts, our will of our hearts nĩ gũtũra as your scriptures and at the comfort of the promises, twĩyonere ciana cia ciana citũ na tũ enjoy indo iria cigũkũmaga na thithino itũ. Ndakeria kĩrathimo na maguta marĩa wanjitĩrĩirie na watire wa ndungu ya thĩnjĩri, atĩ andũ aya megũkinya kwao o mũndũ e mũkenu na akĩre rũcinĩ e mũkenu, na ũtungata wa gũcokia maitũ tĩri-inĩ ũkarĩka tũrĩ akenu na tũrĩ na thayũ, twakĩaria thayũ, tũkiugaga thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩoneka nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, Ngai Ithe witũ, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Amen. Gĩtĩo kĩnene arĩa makuhĩrĩirie metha ĩno. Nĩngwenda metha ĩyo ĩherio gĩtambaya kĩu nĩgetha niguo haha tũhote kũigĩrĩra candles citũ. Nake Martin Janet kĩbungo kĩrĩa gĩkugaga atĩ gwatiarĩ matawa tondũ nduma nĩgũka. Watiai matamanyu tondũ nduma nĩgũka, nduma nene ũrũme matawa nĩgũka. Wanini wanini baba wa Ngaruiya wanini. Aya, ngina mbere Martin twarike kĩbungo kĩu nĩwe. Watiai matamanyu ũrĩ na wendo mũnene waganie kuĩũka matawa nĩ magwa. Na tũhe gĩtĩo kĩa mbere gĩa kũigĩrĩra kando yake nĩ Ngaruiya Senior tugira mwendo wake ũhoro. Asante. Coke mwĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩnene Ngaruiya Junior na araigĩrĩra kidogo tu DJ, kidogo tu, kidogo tu Ngaruiya Junior. Thank you. Ciana cia Ngaruiya na ciana cia iria ciramwĩtaga cũcũ na sisters na brothers cia Ngaruiya ũkaimũigĩrĩra kando cianyu ũgacokia na hau nĩgetha hagĩe na space, alafu mwaigĩrĩra mũgathiĩ kando hanini nĩgetha tũigĩrĩre tũhe aya angĩ family family yothe family igĩrĩra kando cianyu ta njĩra ya gwĩtĩkĩra atĩ cũcũ wanyu, mamu wanyu, tata wanyu ũrĩa mũrendete mũno nĩ tũtigĩte na inyuĩ nĩ mũtigĩtwo. Rĩu na gĩtĩo kĩnene bishop bishop nĩgetha nake waziri na tukwenda kũhe kanya gaka CS akeyame waziri nake igĩrĩre. Thank you, waziri wetu Moses Kuria. God bless you. Waheshimiwa wote, waheshimiwa wote, lakini tukuhe chance. Haya, uwaigĩrĩra ũkahe acio space. Thanks a lot. Thank you, Mheshimiwa wangu. Thank you. Dennis Itumbi, Engineer witũ, Engineer Mwaura, thank you. Maigĩrĩra rĩu no tũmahe gacĩra hau amemerekie nĩ ndĩramona gũkũ kata investors, nĩ ndĩrona dama, nĩ ndĩrona Mwangi wa Ivas.